Ũyũ nĩ mũingĩ wa taũni ya Nyĩrĩ ũrĩa wĩyumĩririe thutha wa mũmbunge wao Maina Mathenge gwĩkinyia kũu na Mathenge agũtanyĩte kũnyitanĩra na aikari a gũkũ gũkũngũĩra kwamũrwo kwa Mutahi wa Kagwe arĩ ta minista wa ngirigaca. No mũingĩ ũyũ ndũnamũhe ihinda rĩa kwaria, ithenya-inĩ rĩu maiguĩka makĩmugĩrĩria. Mũthenya wa ira President Ruto nĩ aramũrire atongoria matiganĩte kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa ũronekanire tarĩ kandi ya kĩũteti arathaka ya kũgeria gũcokia Mount Kenya mwena wake. No mũingĩ wa Nyĩrĩ nĩ wonekanire ta ũraheana dalili atĩ kwaya gũkorwo itanya rĩa Ruto rĩtigũkinyanĩra. There was a complaint that with the rearrangement of his government after he dissolved the cabinet, that the sons and daughters of the mountain who were named had very little recognition, did not have the depth of knowledge and experience needed to function effectively as cabinet secretaries. Andũ aitũ twamarangĩria, wa mbere nĩ arakaru, wa kerĩ matirĩ na mwĩhoko mũnene mũno na thirikari ĩno. Rĩu nĩ damage control areka actually, koguo mũingĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ ma convince atĩ gũcagũra Mutahi wa Kagwe, William Kabogo, Lee Kinyanjui na arĩa angĩ atĩ rĩu nĩ wacoka mwena wao, tondũ Mũgĩkũyũ augaga atĩ ĩtegũthĩnjwo ndĩendaga kuonio kahiũ. Ũmũthĩ President Ruto ningĩ nĩ ekire wamũrani wa atongoria a honge cia thirikari, na hamwe na arĩa magunĩkire nĩ Mwangi wa Iria ũrĩa rĩu ũgũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũramata mĩtaratara ya ũgũri wa indo cia mũingĩ, ũndũ ũmwe na Peter Kenneth arĩ we ũgũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata wagĩrĩru wa indo KEBS. I believe that this will strengthen the bargaining power of our region. Tũrũgamĩte na Rigathĩ wa Gachagua na aingatirwo thirikari-inĩ hatarĩ kĩhoto, twakĩmendithĩria acio maratonyire thirikari wega. Kwamũrwo gwa atongoria aya arĩa marĩ ũtongoria-inĩ wa wathani wa President wa tene Uhuru wa Kenyatta kũronekana tarĩ mũkonde kũrahũra atĩ mũcemanio wa Uhuru na Ruto nĩ warĩrĩirie ũteti na hihi ũrĩa Ruto angĩbanga thirikari yake. Mũnene wa bũrũri merĩga kũgĩa nayo na Uhuru kũrĩa Icaweri, ngwĩciria nĩwe araciara matunda. No makorwo matiarĩrĩirie ũhoro wa gũthurĩrwo andũ, no aroka mũingĩ-inĩ agerie gwĩka damage control ya Gachagua, koguo ĩhane ta heo rũtha nĩ Uhuru agĩ appoint andũ ake. Sisi tunaunga mkono vile rais anapanua serikali, tena apanue zaidi. No ataramu maugĩte atĩ president gũkorwo agĩtabania mogarũrũku ma ndundu yake mahinda kwa mahinda nĩ kũracora mbica ya kwenda kuonania ta atarĩ na ũhoti wa kũhota kũrũgamia thirikari yake arĩ wika, gũkĩringithanio na atĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ rĩu nĩ arĩa marĩ ang'etheri yake. No mwaka ũtiriti mũrimũ na ndawa iria ciagĩrĩire, na ndawa ici ya gũthura andũ aya atatũ ndirona ta ĩrĩ ĩcenjie ĩrĩa ndĩreta Rigathĩ complex. Mũndũ ũraikara agĩcenjagia na makĩria mũno akĩgeragia kuoya andũ arĩa arahũraga rĩ, nĩ kuonania nĩ arate grip na ndarĩ ti confident. Ũmwe wa arĩa maramũrirwo nĩ Kipchumba Murkomen ũrĩa rĩu ekũiyũria ithenya ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ, na ũmũthĩ nĩ amũkĩrirwo ministry-inĩ ĩyo gũkũ akĩranĩra gũtigĩrĩra nĩ atungatĩra Kenya na gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri. No kũringithania na ũtungata wake ministry-inĩ cia ũkui na mathako, Akenya nĩ metereire kuona ũtungata wake ministry-inĩ ĩro ĩrĩa ĩhana tarĩ yo ngoro ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.